Thikũ cia mũici cierirwo nĩ 40. Aici makĩhobanĩrio mũgũnda-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Gaitega Kĩharũ Mũrang'a, kũrĩa maracimbũranĩtie mĩtaro mĩriku na kũiya mĩberethi ya inji nyanya. Na rĩrĩa aikari marageire na ũcuke wa aici aya, arĩa marahenanagia atĩ marutaga wĩra kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco, marakunyĩra kambuni ĩno ĩrĩa ĩratũmire aruti wĩra ao nayo o hamwe na maabitha a borithi na ekinaĩ aya maraigĩrĩra ndira cia ndeno ũmwe wao araikio ngono. Munini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gaitega David Mũrĩu wa Ngekenye agĩtarĩria ũrĩa marahobanĩirie ekinaĩ aya ta ngiri 10 na kũhoya aikari mathiĩ na mbere na kwĩranĩra mĩatũ ya tũrĩa nĩme. Nĩ tũkoretwo na incidents cigana ũna cia mita kũiywo area ĩno ya Gaitega na surrounding areas, na nĩ tũrecirĩria ũyũ nĩ ũmwe wa gang ĩyo ĩiyaga indo icio, tondũ nake nyitwo haima na andũ erĩ mauma nake na nĩ morire, no nĩ twahota kũrikava indo iria mekwenjaga nacio. Hena theci na iciko icio mekwenjaga nacio. Nake managing director wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco engineer Daniel Ng'ang'a akiuga atĩ kambuni ĩno nĩ ĩiyĩtwo indo citanyiheire ciringi mirioni 1 gwa kahinda ka mĩeri 2, ũndũ ũrĩa ũrathararia ũtambia wa maĩ. Nĩ tũkoretwo na mĩcemanio igana ũna na management ya Mwasco, tũkĩgeria gũbanga mikakati ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩguo kũgeria kũnina wici wa indo icio cia Mwasco, especially meters. Na no njuge ũmũthĩ nĩ twagĩa na achievement ĩmwe ya bata, na no nyende ku encourage andũ, ũngĩona mũndũ wa Mwasco, mũndũ ũraruta wĩra okorwo nĩ ta hau pipe-inĩ cia Mwasco na ndwĩ sure nake, nĩ wega ũhũrĩre Mwasco. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aikari makaroraga mũndũ wothe ũreĩtania na kambuni ĩno ya Mwasco gũkorwo na kĩbandĩ kĩa wĩra gĩa kambuni ĩno nĩguo kũgitĩra ũici wa indo ta ici. Mĩeri 2 na nuthu ũguo hĩtũkĩte nĩ tũhotete ku lose through vandalism or through theft equipment, water equipment worth more than $1 million, igĩũkĩra mirioni 1. Ihoya rĩakwa kũrĩ customer itũ nĩ makamba kũria mũndũ matanamwĩtĩkĩria kũingĩra kwa mĩciĩ-inĩ yao identify nĩguo akorwo nĩ customer wa Mwasco na nĩguo akorwo nĩ staff wa Mwasco. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngũrũrĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.